Aumagaretio ni atongoria angĩ a NASA Raila Odinga agwĩkinyĩtie mũciĩ kwa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kitui West Francis Nyenze gũcakaya hamwe na family yake. Akiaria na andĩki a mohoro thutha ũcio, Raila ndanatheria igũrũ rĩa mũbango wa kũhĩtithio gwake mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte ta ũrĩa NASA ĩkoretwo ĩkĩbanga. We are doing the launching of a People's Assembly. I think that is the catchword. The launch of the People's Assembly. This is something that's very constitutional. There's nothing constitutional or sinister about it. Akiuga ndari na rũtha rwa kũhithũria makĩria mĩbango ĩrĩa marĩ nayo mũthenya ũcio, Raila augĩte nĩ mathurĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrarũmbũiya maũndũ mau. Mbere ĩyo amemba kamĩtĩ ĩno nĩ makũrutĩte mũtaratara wa ũrĩa marabanga gũkinyĩrĩria maũndũ mũthenya ũcio, gũkũ makiuga nĩ mareciria ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa nĩ mũnini wa Raila, angĩhithithio arĩ bũrũri-inĩ wa Jeremani. But the DB is out for reasons you know. So that is one of the concerns that we have had, and in the process we are looking at whether we can swear him where he is, or at a later date, or he will be coming, he will be chatting to the country, so that then we do this very important decision. O kiumia-inĩ gĩkĩ, thirikari kũgerera mũnene wa watho Githumo Igai nĩ ĩrarutĩte mũkana mũhiũ ĩkiuga kũgeria kũhĩtithia mũndũ ta president kũrĩ na president ũngĩ wabici-inĩ ihĩtia inene kũringana na watho wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.